Maya nĩ matũũra ma Kĩambamba, Maraja Ũkahuho na Kambiti gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Maragwa, kũrĩa wendia na ũhũthĩri wa bangi ũgĩte mĩri na macũngĩrĩro gũciara kũhagũka kwa ũgitĩri matũũra-inĩ maya. Maũndũ maingĩ makaumbũka mũcemanio-inĩ ũyũ wa ũgitĩri ũrĩa ũtabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kahuho, gũkĩrĩkana atĩ maabithaa amwe a ũgitĩri makĩria ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩambamba nĩo matemete itemi rĩnene harĩ kũgacĩrithia wendia na ũhũthĩri wa bangi, aikari makĩaria cararũkũ. Watatu wa hao nane ni kitu baya. Tatu ya hao nane ni kitu baya. Maikaraga rũgongo hamwe naya na wana associate na Wang'ombe, Kamara na Musalia hapa na wanakaa hapo juu ya posti yao hapo, wanauza bagi na wako na motorbike tatu ya kusafirisha bagi, na sana sana wanatumia huyu mkora anaitwa Muiruri, na wanaingiaga kama wamewabeba wakisafirisha mpaka bagi kwa police, kwa prison. Ritho rĩrĩragia iniũrũ kuona nao maabithaa njera ya Maranjau morotetwo na kũnyitanĩra na ekũĩrwo a wendia wa bangi kwendagĩria ohwo na aikari a matũũra maya bangi. Kama haya tumepewa watusaidie na wafunge ambao wamevuja sheria. Hawa nao wanavuja sheria, wanauza bangi, wanavuta bangi na wana associate na hii mikora. Where are my people? Marĩtwa marĩa makoretwo matũmĩkĩte kĩoho njera-inĩ itiganĩte ta Murang'a, Kĩng'ong'o na Mpeketoni, hamwe na marĩtwa ma anake ana kuma matũũra maya makĩanĩkwo ta mĩatũ kĩng'ang'a-inĩ. Mũnini wa kamishona gũkũ Murang'a Gĩtonga Mũrungi akĩanĩrĩra atĩ ũthuthuria warĩka kũrĩ mekũinĩra ihũgo ta mũkorĩ kĩronda. Uliza kama kwamba haya mambo tunayafahamu. Ni vile mambo mengine, wakati tunapofanya mambo ya kiusalama, wakati mwingine huwa hatupendi kuongea kwa nguvu, kwa sababu tukiongea kwa nguvu ni kama tutakuwa tunawaerevusha wale ambao wanafanya nini, uhalifu. Lakini kwa kuwataja hao ni kuwafahamisha tu kwamba hawana nafasi hapa ya kuendelea kuwasumbua wananchi. Mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra kana wa Maua augĩte nĩ akũhũthĩra kĩgĩna gĩa CDF gwaka nyũmba cia maabitha a borithi thĩinĩ wa ceceni cia borithi, akĩũria thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩtigĩrĩre nĩ yacokia maabitha a borithi gũikaraga thĩinĩ wa ceceni ciao nĩguo makagacĩrithagia ũgitĩri matũũra-inĩ marĩ hakuhĩ. Na watu kwa biashara wanafunga 6:30 saa moja wamefunga tondu maraiywo nginya muthenya, nyama ĩkagũrwo ndĩkũrĩhwo mũndũ akaimĩria. Twĩ Somalia kana twĩ Kenya? Hata saa ile unapiga githeri na maharagwe, si unachagua? Hakukosangi moja mbili tatu ambaye ni mbaya. Lakini nataka kuwaambia kitu moja, hiyo unasikia moja mbili tatu, tutachukulia hatua. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.